Gĩcunjĩ kĩa 245 gĩa gatiba nĩ kĩhete president ũhoti wa gũkorwo na uge wa mũndũ ũrĩa ũngĩtungata ta mũnene wa borithi, gĩkĩmũthukĩra hinya wa gũthukia mũndũ na kwamũra kamĩtĩ ya kũmũthũrima. Commission ya motungata ma borithi ĩkoragwo na mahinya maingaingĩ guoka nĩ kwamũra mũtongoria wa rũhonge rwa DCI, tondũ ithenya rĩaumĩra yagĩrĩire gũcabithia rĩanĩrĩra rĩa kũũria mũndũ ũhingĩtie ikĩro atũme ihoya rĩa wĩra ũyũ mbere ya yambĩrĩirie mũtaratara wa ũthũrimi. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave, consideration of his service to our nation and his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. Thutha wa munene wa borithi kwendekithio, komishoni ya borithi ĩgũthondeka kamĩtĩ ya andũ 7 ya kũmũthũrima na ikinya rĩa mũthia agathuthurio nĩ mbunge ya bũrũri. Japheth Kome, komanda munene wa cukuru wa mathomo ma borithi wa Kiganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ahĩtũkio nĩwe ũkũrũgamĩrĩra rũhonge rwa borithi. Rita rĩrĩ ena mahinya maingaingĩ ma kũbanga bajeti ya borithi na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma rũhonge rũrũ. Na hau kabere anene a borithi marehokaga mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri kũhĩtũkĩrio mahũthĩro ma mbeca. Hilary Mutyambai amũrirwo thutha wa kwendekithio nĩ President Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa ũrĩa warĩ ho Joseph Boinnet kũrĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 4. Mutyambai angĩrarĩkirie mĩaka 4 ya ũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. President niwe wĩna hinya wa kweheria munene wa rũhonge rwa DCI tondũ mbunge nĩahĩtũkirie watho wa kweherio gwa gĩcunjĩ kĩa munene wa DCI gũtungataga mĩaka 6. George Kinoti ũrĩa wanakorwo arĩ abithaa wa borithi ikĩro-inĩ itiganĩte amũrirwo nĩ President Uhuru Kenyatta Januari 5 mwaka-inĩ wa 2018 thutha wa ũrĩa warĩ munene wa DCI Ndegwa Mũhoro kũrĩkia ũtungata wake. Ithenya rĩa Mutyambai rĩkoretwo rĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ mũnini wake Nur Gabu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.